Aikari a taũni ya Maragũa, Keno hamwe na Kabiti na Maragũa Rĩnji nĩ matanyĩte kũgunĩka hanene na tabarĩra iria irathiĩ na mbere gwakwo nĩ thirikari nene. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ya maaĩ ya damu ya Maragũa mwena wa Gakoigo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maaĩ Joseph Wairagũ augĩte rĩu nĩ ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 30 na nĩ igũkorwo ĩrĩkĩte mũico wa mwaka ũyũ. Ũũ nĩguo mũberethi ũrĩa mũnene mũno ndĩndona wĩkĩrĩtwo Murang'a, gũtirĩ ũngĩ handũ hangĩ, na maaĩ macio mangĩ 7,000 cubic meters mathiĩ Maragũa Rĩnji, Kabiti, Kamau andũ marĩ mena mo. Wairagũ augĩte nĩ maraka cioro cia mũingĩ taũni-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 25, akiuga waki wa tabarĩra ya gũte maaĩ ma gĩko mwena wa Keno nĩ kwambĩrĩria ica ikuhĩ na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 1.2. Na nĩ cioro nyingĩ mũno, nĩ cioro 500 ciĩ Murang'a. Programu tũrĩ nayo ministry-inĩ ya gũteithia mara informal settlements. Kũringana na mũmbunge wa Maragũa Mĩrĩ Waithĩra, gĩcunjĩ kĩa maaĩ kĩrĩa gĩkinyagĩra mũingĩ nĩ kĩnini mũno, akiuga ndemu ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ aikari a Maragũa ya kĩanda na njĩra ya kũingĩrĩra ũrĩmi. Maaĩ macio nĩ ma kũnyua, maaĩ macio nĩ ma kũrĩma, na kwoguo nĩ ndĩreciria ona thibitarĩ ĩno itũ twĩ nayo ya Maragũa hahe tũrĩte na thĩna wa maaĩ, nĩ ndĩreciria thĩna ũcio nĩ ũgũkorwo ũthirĩte. Kwoguo twĩ na ngatho nyingĩ mũno PS. Aikari a matũũra matiganĩte nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ici, makĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũmakinyĩrio thii wa na mbere. Na maaĩ acio ona makinya gũkũ nĩ megũtũteithia mũno, tondũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩma gũkũ, na ithuĩ nĩ tũrĩmaga thamaki. Gwitũ kũrĩa Karũng'ang'i nĩ kũrĩ maaĩ mena mĩberethi, no maaĩ macio ndũngĩhota kũrĩma namo tondũ maaĩ macio nĩ makĩrĩ goro wamo. Koguo maaĩ maya okorwo nĩ megũka matũũra-inĩ maitũ nĩ megũtũteithia na njĩra nene mũno, tondũ thengia wĩra wa nduthi mũndũ nĩ arĩhotaga gũthiĩ akarĩma nyeni, akarĩma thũkũma, akarĩma nyanya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragũa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.